Mihango-ini ya gutigirira arutwo aria mekire kigeranio gia KCPE mweri wa gatatu ni maingira thukuru cia secondary othe. Wanjiru Meta ni aratariria. Muoroto-ini wa gukinyaniria gicunji kia 100% kia mutaratara wa kuona arutwo aria mekire kigeranio gia KCPE mweri-ini wa gatatu mwaka uyu ni maingira thukuru-ini wa secondary. Minister wa githomo George Magoha ahungurite matura matiganite ma Thika niguo gukinyira arutwo aria matari maraingira thukuru ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi. Igicagi-ini gia Kiandutu ni kumwe gwa kuria ikinyitie nyumba kwa nyumba na kwanirira ati arutwo 5 ni maguthomithio ni thirikari matakurihio bithi. Gatagati ka acio 5 eri matwaritwo thukuru-ini wa secondary wa airitu wa Thika Karibaribi na wacio angi 3 mandikithitio thukuru-ini wa Imwana wa Chania. We are continuing nationwide with the mopping of children for 100% transition. At Kiandutu we visited 6 humble homes and got 2 girls that we have left here and another 3 that we are taking to Chania High School. Ikinya riri rikinyukitio muoroto-ini wa gukinyaniria gicunji kia 100% kia arutwo kuingira thukuru cia secondary mwaka uyu, guku minister akiuria afitha a githomo a wathani undu umwe na aciari kunyitanira niguo gukinyaniria kioneki giki. We are approaching the 100%. The mopping continues. His Excellency the President's instructions are very clear that every child must be at school. All day schools are free of charge within the walking distance of many children. So any child who has not gone to school should be taken there. Minister Magoha ni aheanite mukana mururu kuri arutani anene akiuga aria makunyitwo makingata arutwo ni undu wa bithi magwikora hatikaine, agititirithia ati gutiri murutwo ufatie kuimwo mweke wa githomo. No teacher in this republic should send a child back home from a day school for any charge which is illegal. I've had reports and I think we are going to take very firm action against some head teachers and principals who are still doing that against our national values. Ministry ya githomo ni guthii na mbere na kuhungura kaunti iria itigitwo na thutha hari kuingiria arutwo thukuru cia secondary. Thafari ya gukinyaniria kioneki gia thirikari gia gutigirira ati arutwo aria othe mekite kigeranio gia KCPE ni maingira thukuru cia secondary 100% no irathie na mbere na gukinyukio kahora. Ministry ya githomo ikiuga githomo gia secondary no muhaka kuri murutwo wothe urikite kigeranio gia KCPE. Wanjiru Meta Washare, Inooro TV, Demwena wa Thika, County ya Kiambu. Minister wa migunda kaunti-ini ya Kajiado ni arutite mukana kuri kambuni iria ciraheana title ona mbere ya migunda irikitie kugaywo, akiuga uu ni mugaru na watho. Uheani wa title migunda-ini ya kuo ni urugamitio ni undu wa kwaga kurumirira mutaratara uria wagiriire kiwatho. Karo Kenyugu Mwaura ena ifoti ino. Mihango yo heani wa taito kuri kambuni ya wendia wa migunda iria gaitwo na gwitwo Kuku A na iria ri na memba makiria ma 6,000 ni rugamite. O ne thutha wa minister wa migunda kaunti-ini ya Kajiado Hamilton Parsenia kuga marua ma wigwatiri wa mugunda uyu matihitukitio ni thirikari ya kaunti ya Kajiado, akiuga gutire mugunda wagiriire kuheanirwo taito utari urarikia kugayo ni surveyor. There are surveyors on the ground both in Kuku A and Kuku B. Yet, they are issuing out title deeds today, meaning that title deeds have been processed, yeah, and then it's supposed to be followed by the survey. Which one comes first? It is the survey works. Oho, augite no nginya kugia na mogaruruku wabici-ini cia migunda, akiuga cieko cia ngukumio nicio cionete kuhingwo kwa wabici imwe, akiongerera ati ona wabici iria ingi cikuonerwo mahitia no yo njira iria makugererio ya kuhingwo. Remember that last year, because of the rampant corruption that was in the registry of lands in Ngong, we were forced to close that office for half a year. We are not going to hesitate to close any other office in Kajiado that for sure we know
is a conveyor of corruption. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya iria cikoretwo na ngucanio cia ũgai wa mĩgũnda, gũkũ CEC ũyũ akĩũria mũingĩ kũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire makĩgũra mĩgũnda kuo nĩguo gwĩthema gũkungio wara. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyugo Mwaura. Honge igĩrĩ cia kĩbũrũri iria ithũrimaga wĩharĩria wa ithurano rĩu irenda thirikari kana ithukĩre commission ya ithurano nĩyo IEBC kĩgĩna kĩiganu gĩa kũmĩhotithia gũtabania ithurano na kũhe mũingĩ mathomo makoniĩ mĩtaratara ya gĩthurano. Maretie makĩrĩkia gĩikaro gĩa thikũ ithano na anyiti itemi angĩ ta IEBC, atongoria a ndini, rũhonge rwa magoti, andĩki a mohoro gatagatĩ ka angĩ. Honge cia ũgitĩri ciũrĩtio kwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ ũrĩa cibangĩte gũtigĩrĩra gutina umira ngwe na muingi ne waiganira na mutaratara wa ithurano. That conducting elections is the business of the Electoral Commission. All other players take cue from what the Electoral Commission is doing, and that they are providing support to ensure that the work of the Commission delivers the will of the people at the end of the day. The police is there to sort of provide security for the entire process, the personnel, the material, and to ensure that people participate without inherent fear of security lapses. And I think credible elections really border on transparency. So it's transparency, transparency, transparency. And, you know, the systems there may be work in progress, but it's important that, you know, the citizenry is updated regularly on all the steps along the way. And we believe that if, you know, this is done and the citizens are provided with regular updates on all aspects of the electoral process, it will help to ensure the credibility of the election. All stakeholders, especially political parties, must work together to promote tolerance, peaceful elections, and respect for historically marginalized groups, including rejecting violence against women in these upcoming elections. Kabuni ya kĩmabũrũri ya ũthondeki wa dawa cia ũrĩmi ya BSF East Africa nĩrugũrĩtie dawa njerũ ya kũhũthĩrwo ũrĩmi-inĩ wa kahũa ĩrĩa gũteithia kũhũrana na tũtambi na ũguo kwarahũra magetha ma kahũa. Dawa ĩno ĩrĩa ĩrugũrĩtio ĩretwo Priaxone na ĩrarigĩrĩria mũrimũ wa mbegũ cia kahũa nĩguo ũĩkaine ta coffee berry disease ũrĩa kaingĩ ũnyitaga kahũa gakũrũ na kũhotomia magetha. Tiga o ruruya wa dawa ĩno, arĩmi oho nĩ mahetwo mathomo ma gũtumberia kahũa kao na kũrigĩrĩria kũgwa kwa kiro na kũhe hakuhĩ kwĩruha. Kuna ugonjwa wa leaf rust. Ile madawa yenye nimekuwa nikitumia, kuna dawa inaitwa Cabrio, pia kuna dawa inaitwa Dilan. Na umuthi nitwongerera hari dawa icio, dawa ĩngĩ njerũ ĩtagwo Priaxone. Na dawa ĩno hari arĩmi arĩa mahũthĩrĩte before umuthi tumĩra ũci nĩ ĩkoretwo na ũguni mũnene hari ũkũria wa kahũa, tondũ nĩ ũhotete kũrũgamia mũrimũ wa coffee berry disease na ũgathira kahũa-inĩ kao na makona maciaro mongererekeire. We also offer support in terms of stewardship trainings, where we are offering and training them on the safe ways of using the products up to the level of disposing of the containers. I urge also farmers to visit us in our office. Apart from that, we will also be able to come to your farm and support you in all the ways possible. Introducing a